ihoto cia umundu ni ciateanĩirio nĩ thirikari ĩrĩa yarĩ ho. Warora ungirora maundu maria mekaga na kuu 89 92 matifao manyitagwo muthenya na makahurwo nginya kwĩ Nyayo torture chambers. Kuu nĩkuo andũ aingĩ arĩa marũĩrĩire wĩyathi witũ wa kerĩ tumĩtaga second liberation matũire kuu manyamaragio. Koguo tũgĩthondeka gatiba rĩ nĩ twendire mũno kuhakikisha atĩ tutigacoka harĩa twarĩ rĩngĩ. Nĩ ngahota gũka haha studio ngatarĩria nguga atĩrĩrĩ thirikari itũ rĩ ndĩna mateta maya na maya na ndikũnyitwo nĩ anja ngũcokia no mũhaka ngorwo ngĩaria ũhoro wa ma. Ndaria maheni rĩ gatiba itũ nĩ yugĩte waria maheni rĩ reke watho magoti maitũ borithi magakũnyita magagũthitanga na njĩra ya gĩtĩo. Koguo twĩ chapter 4 chapter 4 ya katiba itũ yambĩtie 19 ĩgathiĩ nginya 59 iyo yothe yaragia ũhoro wa ihoto cia ũmũndũ. Na ihoto cia ũmũndũ citingĩ kana limit kũlimitwo tingĩthira nĩ nyingĩ mũno citingĩthira no citingĩlimitwo nĩ mũndũ. Jawa gatiba no muhaka wenda kuga ati tutikarũgane wenda kuga tutikamemerekie tondu ona wĩra ũyũ waku Jeff kumemerekia radio na cia kũririo ũguo thutha wa gatiba gaitũ tondu kwĩna freedom of media. Koguo wenda limit freedom of media no ngawĩkire ũguo thĩinĩ wa watho ũhĩtũkĩtio nĩkĩ nĩ bunge. No bunge ĩkĩhĩtũkia watho ũcio rĩ nĩĩrĩtwo ndũngĩ limit kĩhoto o ũguo aca atĩ ũkĩeherie aca gĩkorwo gĩtire ho aca no nga ugire atĩrĩrĩ tũkũ limit ũmemerekia wa radio angĩkorwo nĩ ũgũtũma tũthiĩ bara na no mũhaka matarĩrie ndũngĩ limitera mũndũ kĩhoto gĩake atĩ kuma rĩu bũrũri wa Kenya tũtirĩmemerekagia kĩna na kĩna aca. It has to be very for a specific purpose and a specific period of time. Na koguo ona ũgĩciria ũhoro wa kũrũrũngana noguo na ihoto nĩ nyingĩ mũno. Kuma maũndũ ma kũgitĩrwo nĩ tũgitĩirwo security of the person tũtiagĩrĩirwo nĩ kũhũrwo ũguo kana nĩ borithi ĩrakũhũra kana nĩ jeshi kana nĩ mũthuri kana mũtumia waku kana nĩ mwarimũ kĩu nĩ kĩhoto wĩnakĩo. Twĩna kĩhoto kĩngĩ gĩkoragwo kĩ very interesting kĩa privacy. Privacy na gĩkũyũ nĩ kĩ nĩ kaũndũ karĩa wĩkaga gategũtinda gakĩmemerekio hitho ciaku no mũhaka cigitĩrwo. Warĩkia kũgitĩra hitho ciaku rĩ rĩu wambie kuma hau twambagia kũnegena tukaheo tugakorwo na kĩhoto gĩa no kĩrĩa gĩothe ũrenda information ũrenda kuma gwĩ thirikari no mũhaka ũkanengerwo. Ũngĩtara andũ arĩa mararũnganaga mweri ũcio ũrathirire rĩ mararũnganaga nĩ ũndũ wa budget na watho ũrĩa ũrahĩtũkirio wa taxes ici njerũ. Koguo tũngĩenda kũria atĩrĩrĩ inyuĩ bunge rĩ mwakinyirie atĩa mũkĩhĩtũkia mawatho maya na ithuĩ nĩ twaregete no mwaka matũhe report tiga ĩrĩa marutire ĩrĩa matarĩirie ũrĩa wothe meciririe. Kĩu nĩ kĩhoto gitũ. Twakinya hau rĩ twĩ kĩhoto gĩa kwĩyaria niĩ thiĩ harie Twitter njuge mũmbunge wakwa ũmũthĩ njigaraga Gĩkũyũ koguo mũmbunge wakwa nĩ leader of majority Kĩmoni wa Icũng'wa. Rĩrĩa atanangenia rĩ no mũhaka ngamũririkania Kĩmani twagũcagũrire wĩkage maũndũ ta maya ũkamũririkania kana nĩ Twitter kana nĩ kũmwandĩkĩra we have freedom of expression.